Rĩrĩa wona ndũgamĩte mũtitũ-inĩ ũyũ, mũtitũ ũyũ nĩ wa biribiri. Rĩu haha ũngĩhĩtia ũgwe thĩ, kaingĩre riitho nĩ worwo nĩ maitho. Mwarimũ Njabu Njabu, ndĩrenda rĩu ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, haha tũrũgamĩte, ĩno nĩ biribiri. Na tũrenda kwamba kũmenya ĩno nĩ variety ĩrĩkũ ya biribiri ĩkĩrĩte ũũ tondũ ĩciarĩte wega mũno. Yes, ĩno nĩ biribiri ĩrĩkũ? Okay, biribiri ĩno ĩtagwo nĩ hot chili. Hot chili. Or hot pepper. Yes. Na specifically, nĩ Demon F1. Okay. Na tũmĩtaga Red Thunder. Red Thunder. Red Thunder. Yes. Yeah. Biribiri nĩ ta mĩthemba ĩigana ĩrĩa ũngiuga nĩ ũĩ ũhoro wayo? Kana ĩrĩa wanaigua no nokorwo ndũkĩmĩhandĩte haha? Harĩa tũĩtaga Bullet. Yes. Harĩa tũĩtaga Habanero Chili. Habanero, karĩa kanoru gatungu, nĩ ndakamenya. Yes. Yes. Na harĩ Long Cayenne. Nĩ Severo. Nĩ Severo. Yeah. No hihi nĩ tũkwenda kũtaũkwo nĩkĩ we wacagũra mũthemba ũyũ wa biribiri? Kĩrĩa gĩatũmire nyende mũthemba ũyũ wa biribiri nĩ ũhoro wa marketing. Yes. Biribiri ĩno nĩ ĩrĩ thoko mũno. Yes. Second, wona hakinya ũhoro wa gũciara, mũtĩ ũmwe nĩ ũciaraga biribiri nyingĩ mũno. Na ũguo rĩ, nyamũ ici twendagia na kiro. Nĩguo. Ũguo tũrĩ after mũmera ũgũtũhe kiro nyingĩ. Nĩguo. Na rĩu Demon F1 Red Thunder nĩ quite good. Tũtaarĩrie ũrĩa tũgũtarisha tĩri witũ nĩgetha tuge nĩ tũkũhanda biribiri, nĩgetha tũrore ũrĩa tũharĩrĩirie strawberry rĩ, hihi noguo tũgũka kũharĩrĩria mũgũnda ũrĩa tũgũka kũhanda biribiri, kana ũrĩa tũkũharĩrĩria bed ciayo in a different way? No, demand cia biribiri na strawberry rĩ, yes, nĩ almost the same. Tondũ ona mũndũ ũraheire rĩciria rĩrĩ, twambĩrĩirie nake kũrĩma strawberry, no agĩthiĩ akĩmenya ũhoro wa biribiri rĩ, ici. Na hakinya ũhoro wa management ya mũgũnda, preparation rĩ, it is almost the same. Tondũ nĩ ũgũthondeka bed, wambe ũthondeke bed. Wathondeka bed, still ũrĩa njugire strawberry nĩ ciendaga manyua. Thumu wa mbũri kana wa ng'ombe, ona kana wa ngũkũ. Ona ici noguo ciendaga. Na ta rĩu bed ĩno kuma haha, kuma mũico ũrĩa kinya ũrĩa, ĩna 40 meters. Na biribiri nĩ yendaga thumu mũno. Ũguo bendi ĩyo nĩ ĩrenda kuma ngũnia around 6 to 8 cia kiro na ite. Ikũnia tũthimaga kiro na ite na rĩu. Gwĩkĩra 6 to 8 tukanie wega na tĩri. Yes. Rĩu kumagia hau rĩ, ũkĩhanda biribiri, still no nginya ũtekĩkia ya seedling gũka kũrengwo. Ũguo mbere ya ũmĩhandĩte, watukania thumu wega na tĩri, ũke ũtahandĩte. Na hĩndĩ ĩyo drip nĩ wĩkĩrĩte. Yes. Ũkĩhũre ndawa ĩkũraga tũtambi tatwomĩrĩ ingĩkorwo cirĩ tĩri-inĩ. Nĩguo wahandaga seedling karĩa rĩ, gatigage kũrengwo. Okay. Yeah. Na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gwetha mbeca cia kũhota kũrĩma biribiri ĩno, tũtaarĩrie nayo tũkũingĩrĩra atĩa nĩgetha tũhote gũkorwo tũkiuga tũkũgĩa mĩberethi ĩno ona nĩ tũkũhotaga kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Rĩu ũrĩa hathire rĩ, nĩ ndathomete ũhoro wa strawberry. Yeah. Kũhanda citarĩ na drip. Yes. Na ngĩona ndiracihe maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndacokire kũrĩ o andũ a Equity Bank. Yes. Ngĩka quotation, ngĩcoka ngĩmakora, ndamakora nĩ mokire o rĩngĩ. Makĩona no ndwarithagia strawberry na mbere, ngĩũka ngĩmonia rĩu ngĩmera idea ndĩnayo nĩ ĩno. Yes. Na okay, nĩ ĩno. And it's like they trusted me, makĩbanda again. Yes. Ũguo nĩyo ndahũthĩrire. Mbeca iria maheire, nĩcio ndahũthĩrire kũextend maĩ makwa ningĩ kuongerera mĩberethi ĩno the main na the drip lines ona kũprepare the beds. We wagwĩta ũhoro wĩgiĩ maĩ na nĩmo ũgwati mũno mwena wa gũkũ, ta twĩre hihi maĩ maku ũkũruta kũ na ũkũhota atĩa kũmahũra kuma kũrĩa gũka nginya haha? Initially tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, bei ya maguta yarĩ yambĩte favorable. Tondũ hĩndĩ ĩyo rita ya betũrũ twagũraga kĩndũ around 120. Na ũguo nĩ twaheaga mĩmera maĩ, no still harĩ na strain ya maguta. The cost yarĩ igũrũ. It was a big challenge. Ũkona ona ũkĩenda kũhe mũmera waku maĩ rĩ, betũrũ cost nĩ ĩrakũgirĩrĩria. Na hakinyire handũ betũrũ ĩkĩhaica biũ, ĩgĩthiĩ beyond 200 shillings,
Yes. How do not we kire charge nana ndahire muno. No ongeragia na andu. Ngeigua na ukumwena wa Kirinyaga. Andu ni marahuthira gas. So I decided to try. Machine ino tureyonera hi hii niwe withondekeire guku modify nigetha ihote gukorwo igiguteithia kuhura mai ikaga kukorwo ikihuthira petrol ikahuthira gas. Ari mundu ura wokire a friend of mine nitagwo Njoroge. Yes. Na wa Jeff. Ake connectera. Ako nektera ria was surprised. Todo girie mwana magana matatu, feturi agiri mwana magana matatu ri. Yahota kuihuria matangio o mana tu maria mana the 5000 liters. No that dash jire to gas. Ne doni the story ya shejia. Todo the same amount 1350. Ne da jire ukira matangi. Matangi kumai 16. Na kumagia dabiria kuhuthira gas uhoro wa kuhe maaĩ mugunda ni ndonire ndahuthirwo na still ngĩona mũmera wakwa nĩ wa improve nĩ ũraiguĩka wĩna rekondi njega mũno ya ũrĩa ũhandĩte kuma harĩa ha strawberry biribiri wĩna rekondi ya mũgũnda ũyũ hihi ta twĩre bata wa kũiga rekondi ĩno rĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ũkoragwo wĩkĩ okay bata wa kũiga rekondi tarĩu biribiri ici twatua rĩ andũ arĩa twendagĩria nĩ mendaga kũmenya mũno mũno tũhũthagĩra ndawa irĩkũ fungicides foria na pesticides ũndũ ũrĩa ũngĩ rekondi nĩ ya bata mũno tondũ nĩ gũtũma ũhote kũmanĩnji mũgũnda waku tondũ rĩu wakorwo nĩ ndawa iria wagũra waiga rekondi nĩ wona nĩ waiga kinya mbei yacio ũguo at the end of the month rĩ nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ hũthĩrĩte mbeca ici na ndawa na bataraitha na andũ a wĩra then wĩna rekondi ũraiga ya produce na nĩ wendia nĩ kĩ wona bengi yaikuĩte nĩ tũthomithagia ta arĩmi atĩ no nginya ũkorwo wĩna rekondi nĩguo ũkahota gũkompea ona rĩu ũguo ndĩrakwĩra rĩ thomete rĩu kuma kũrĩ ikuĩte atĩ nĩ wega ũkorwo na rekondi nĩguo na magatwĩra atĩrĩrĩ ũkĩrĩma rĩ reke kũrwo rĩ business ndirĩ ndaigua biribiri kana ndĩciragia niĩ biribiri ndĩrĩ pest kana ndĩrĩ tũrũgi twa tũtambi tũrĩa tũngĩmĩtamba tondũ nĩ nduru mũno biribiri onayo nĩ ĩrĩ challenge ciayo in terms of pests na pests iria ciĩhono ta almost ta iria cia strawberry tondũ hena drip ĩhutagia ihũa yahutia ihũa rĩ biribiri ĩrĩa kuma yumaga ĩkũnjĩte ũguo ĩno ndĩngĩthiĩ thoko ũguo no nginya tũmenyerere drips itikahutie mahũa tondũ ciahutia biribiri icio cikwĩgonya ũguo rĩu ikorwo cirĩ waste no tũnyamũ tũrathiĩ haha twĩrĩ aiya ta rĩngĩ rĩngĩthiĩ ona gaka exactly rĩu icio nĩcio drip no drip ndũngĩhũra mũgũnda atĩ ĩthire kĩrĩa twĩkaga nĩ gũcontrol twahũra ndawa rĩ nĩguo nĩ tũmĩcokagia thĩ hau twagweterwo ũhoro wĩgiĩ drips na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtaũkwo drip nĩ mũthemba ũrĩkũ na ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩcinyita nĩo ndĩenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩu kĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩgia biribiri niĩ ũngĩranjĩirie biribiri no ũgĩe na thũ ndingĩraugire biribiri ũrĩa ĩndũrũ ĩcoke ĩkorwo na thũ bana rĩu nĩ ndahota kũmenya kumbe wewe nĩ mbaya kama drips nĩ tũracokereria thutha wa kahinda hatarĩ coho